kampeni ino ni raikorokio muno egatuika tariu turiganeirwo ati twina bururi na muno kiria twagire gukorwo tukiaririria ni maundu no ti uhoro wa andu na njira nguhe ni kuga atiriri reke thirikari ithie na mbere gutwira uria gutwikira nayo opposition ithi kada muregano uthie na mbere na gutwira uria utarekwo wega maundu mau nimo magiriire nigetha uteti uyu ukorwo uri uteti no tutiga guthie uteti wa irumi uteti wa kwirana ciugo itageire kwiranwo nginya atiri withue turi guku thi tukirora atongoria aria itu mararia tukamaka tukoria riu agikorwo haria rugongo niguo kureranwo ri tugigagikinya kwa MCA githe gutigo gikorwo kuri kuru muno koguo tuthaithane tuge atiriri bururi wa Kenya ndugathira 2027 githurano giki kiroka tikio kia muico na kuhotana gwa ithurano ti hindi kwambiriria koguo turie akorwo ni president na thirikari ni matuhe uhoro wa uthii wa na mbere uria magutwikira no kuri uria magutwikira uria magutwakira nyumba uria maguthondeka thibitari na maundu ta mau na opposition tumiuria atiriri nawe thie na mbere kuga uria utarekwo wega no tutige ndeto icio cia kwambiriria irumi tondu bururi uyu tutire nonge na tungithie uguo turikinya kundu riu tuhetie na tuthukie bururi koguo ihoya ritu ni guika marakara ni maika ikurukio no teti utige kuhurwo na marakara andu mathie matwaranite tondu kirikiro kia maundu maya ni ati muingi niguo gaikia kura